Itura ria Kayu gicigo kia ubunge gia Kangema kaunti-ini ya Murang'a na maumirira ma mbura nene iria ithiite na mbere guthandana bururi-ini no marathie na mbere kwiyumiria guku aikari magitigwo matari wa gwika o tiga kura kuma micii-ini kwao na ri guthaitira mioyo yao. Ambiririo kanini otumia tukatwambagiriria twariwa na igwe twacokire tukiona ni wathi wino hete ugicoka gia tukengi na thutha ucio no guturakionire nyumba ni yagitonyerera na turakibanga kukihama guku. Mwatuka uyu wa muigana wa mita 10 uriku na uraihu utanyiheire mita 400 ari gitumi gia ica ikuhi gia gutiga aikari aya na haho nyingi makiria kuona ni urikitie gukua kaburi ya Gerard Kimuyu na uria wathikirwo miaka 10 mihituku. Thutha ndira kwageire na matuiku niguo kaburi ya muthuri wakwa yahorokerire na kuruthi. Riu hatire na kaburi no mwatuka mutheri uriho. Aikari aya riu makiaga wa gwika otiga gwithara kuma kwao kuona riu mwatuka uyu ona ni wambiriirie gukunuka mai maria mambiriirie kuhofaniria micii ona migunda yao. Undu ria tugingira andu itura riri no tukihoya turirikanie Ngai tene augire kanina andu ake na mai na tutikamutire itwe tuge ni kwericukitwa. Gicigo-ini kia mathioya aikaria kia mahindu matigitwo matari varavara thutha wa varavara ya gacarage-ini guthie kia mahindu kuhingwo ni ituika. Gutikiro gitige nyumba huritwo yothe igakomana mwena ugu na macani itinangiri 1,600 hatirona kimwe. Aikari makiuga nginyagia riu matire mamukira uteithio o wothe ona thengia wa indo ciao guthukangio hindi ya matuika maya. Aya ni aikari a itura riri ria Gakiiru Kayu guku Kangema aria mari mihango-ini ya kwenja mitaro ya guthereria mai ma kiguo maria marikitie kwaraha micii-ini yao na nigetha magakorwo makihota kwambura nyumba ici muthenya wa rucio. Ngirivotera Kameme TV kuma guku Kayu Kangema kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.